Rĩrĩ ya mbere rĩkinĩkĩrĩra ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ mwena ũrĩkũ nĩ tondũ andũ 20 bonathi ya ciringi 20 oho mũndũ ũmwe 300,000 nĩngũmũkũmbũra haha ũguo na ngũhũrĩre thimũ gũtiramakania kauti ĩrĩa ũrĩ kana wĩ mambatha kana wĩ nja ya bũrũri kũu wothe no wamũkĩre mbeca bata no gũikia gwĩ baby number yo ciringi 99 ndũgaikie igana wĩikie 99 waikia 99 ũndũmĩre kwĩ message ũtũme kwĩ baby number ĩyo ya 507090 harĩa account wandĩke kei ũtũme ciringi 99 niĩ na ni weterere ngũhũrĩre thimũ na ngĩkũhũrĩra thimũ gũkũhũrĩra 300 cie thimũ-inĩ gũkũhũrĩra thimũ 300 cie thimũ-inĩ geria mũnyaka ũcio thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ Easter Sunday ya kĩrathimo ya mũhonokia nĩ mũriũku mwathani Mariamu Magidali nĩ arokire harĩa mbere-inĩ tene na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ Mariamu Magidali nĩ kuonania akĩroka mbere-inĩ tene mũtumia ũcio ndakomete ona hanini arĩria kĩgiĩka nake akĩarahũka ũguo mũndũ handũ ngoro-inĩ ndakomaga ona hanini araraga akĩũria kũrĩkia rĩ Apostle Job araraga gwĩkia kũrĩkia rĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa ngarore kana arĩ oho ũguo mũtumia ũcio gwĩtwo Magidali nĩ mũtumia wa gũtĩo mũno nĩ tondũ ndareire toro na ũndũ ũrĩa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa marĩkia kũmũikia mũgui-inĩ rĩ maigĩrĩire ihiga na makĩiga thigari cia gũikaragia kĩimba no mũthenya ũrĩa ariũkire rĩ kĩhiga kĩrĩa rĩ kĩherire immediately ona cio thigari rĩ igĩtĩa haya ũguo igĩtiga wĩra ũrĩa ciahetwo nĩ tondũ hinya wa kũriũkania rĩ nĩ wakinya na ũndũ ũrĩa makĩtie mũno ndathoma ibuku-inĩ rĩu atĩ thigari icio nĩ tondũ ũrĩa ciamakire ona ciathiĩ harĩa he Pilato aigua ũhoro ũcio kana nĩ Herode nĩ Pilato aigua ũhoro ũcio akĩmaka mũno na akĩmera nĩ tondũ tũgũconoka mũtikagerie kuga mũndũ ũcio nĩ kũriũka ariũkĩte ugai nĩ kĩũndũ gĩkĩkire ona inyuĩ mũtinamenya ũrĩa gũthire atĩ ona ũmũthĩ andũ acio matũraga maigaga marĩ o aconoku na nĩ acio maragia gũkũ ikoraga makiuga Jesu ndakuire ona gũtirĩ ũhoro ta ũcio ona gũtirĩ nĩ tondũ mbeũ yao rĩ nĩ yahotirwo na ĩgĩtorio ona ũmũthĩ ũyũ merirwo matũre moigaga mũndũ ũcio ndarĩ ariũka maheni ũguo ona ũmũthĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ matagwĩtĩkia tondũ he mũndũ tũrĩte ũhinyĩrĩirio aigĩrwo thigari cia kũmũrangagĩra na kũroraga maũndũ make nĩgetha ndakanoime harĩa aikirio no nĩ tondũ nĩ ekuma rĩ thigari ici gũtũra ciugaga atĩ nĩ maheni ahũthĩrire hinya ũngĩ nĩkĩo akinyanĩire no ithuĩ tũĩ atĩrĩrĩ nĩ kũriũka kwa Jesu Kristo kana andũ acio megũtũra maragia he hinya hũthagĩra moigaga atĩ nĩ majini agathiaga rungu rwa iria agekaga kĩ tondũ matiĩtĩkĩtie gũkua na kũriũka kwa mũrũa matiĩtĩkĩtie atĩ mungu-inĩ rĩ kwariũkwo rĩ kwariũkirwo na ũtonga ũrĩa wahithĩtwo rĩu he handũ hangĩ ũtarĩ wamenya atĩ Jesu Kristo arĩkia kũriũka gĩtama kĩrĩa yohete nakĩo thiũ-rĩ acokire abotige kĩrĩa akũnjĩtwo nakĩo mothiũ akũnjwo mũtwe wĩraga nĩ thomaga Biblia no harĩa mũrabatara gũikara thĩ mũnyamũre no tũgũbanga ũhoro ũcio wamũrĩtwo tene thikĩrĩria gĩtambaya kĩu-rĩ kĩa mũhumbĩte ũthiũ-rĩ atĩ we mwene okĩra nĩwe wagĩkũnjire agĩkũnja wega biũ agĩcoka agĩkĩiga hau ũguo nĩ gũtũruta atĩa ũguo nĩ kũmũruta atĩrĩrĩ nĩgetha arĩa othe matiaciragia nĩ marĩ moka mabe maturure mabe meciria mũndũ arĩ o hau na nĩ agacoka ũguo nĩ kũrĩ andũ mendaga gũteithio mĩkinyo tondũ nĩ mangĩathire kũmwetha na kũrĩa arorire no nĩ tondũ nguo ĩ haha rĩ matingĩamũmenyire na nguo ĩrĩkũ ũguo kĩrĩa mamuohete rĩ ndokĩrire nakĩo ndathire nakĩo na nĩkĩo ndũrabatara gũthiĩ na indo iria watũraga nacio ũndũ mwerũ wakinya wekwo ũndũ ũngĩ mwerũ rĩ tiga na matangari marĩa marĩ ma tene matigio hau we umagara na ũndũ ũngĩ mwerũ tondũ ihinda rĩa ũndũ mwerũ rĩ nĩ rĩakinya tigana na matangari mau macio mathikĩtwo matangari ma cimba rĩ tigana namo by the way nĩ matangari ma cimba kĩndũ gĩothe kĩhumbĩtwo mũndũ mũkuũ rĩ nĩ kĩrĩ thahu ũguo kĩndũ gĩothe gĩ thahu rĩ tigana nakĩo umĩra wĩ mũgima nĩgetha ũthiĩ ũkamwonia atĩ ona mwanjoha rĩ nĩ ndarĩ na hinya ũngĩ wa gũtũma mũnjohoke ũguo na ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkuohorwo
ona korwo ohetwo magicira toro wi mukuo ndukahota kwiohora no kwiohora makore makuo mao no we na mwiri waku na maundu maku mwithiire mugeke ora wabataire. Hallelujah. Na he maundu mekurio ko muthi. Yes. Pastor Tito. Yes. No igwo horo. Ngwongerera ciugo njuge atiriri ona akuite ri na akerutira ni undu witu ri ni kuri matetikitie uhoro ucio ona thaa ici maroranagia akuaga mwega ahuragwo mwega no ni ati ti andu othe matini mangikenerera gukua gwaku na ti andu othe mangikenerera kuriuka gwaku. Hindi ria withi muno ni kuri magiaga na ihoya ni undu waku ukire na riria withi muno kuri andu methaga kindu gia guguthika uriganire no mwathani akuire ni tondu wa ithui ona tutari yao nigetha tugatuika akwendeka. So ona aria mataretikia ati ni akuite na akariuka ngoro-ini ciao maundu maria mekuona andu aria metikitie magikirwo o matigwikirwo to ti thakame yothe ikuraga andu no thakame ya muru wa Ngai ihoketwo ikure andu. Andu manaruta magongona maingi no ni ati ti thakame yothe ikuraga andu no ni thakame ya muru wa Ngai na nikiakuire na akiambwo nigetha agatukuraga. Hindi ria twathinekanio tugatengera ho tukariukio miturire ria yuragitwo. Mwathani arogoce. Amen. Amen. Kiugo kiega. Karibu sana Royce Mwangi. Yes, thank you. No akigwa ciugo iria turario muthi. Nindacigwa. We na we ta mwale wa ithe witu Mariam Magidari umurugamirire. Ungiuga atia? Ni ndireiga gukua na kuriuka gwake ni ndiukanitie hamwe nake. Amen. Ni nigetha ndonane nake wega. Na nginyie haria akenda na haria ndirenda nginyie. Ngamunyita ugeni nyuothe, karibuni sana Kigooco na muigwa muri arathime sana. Wow, thank you very much on behalf ya jamaa ya hale ya kuhura ndarama mundu gwitwo Sami wa ndarama. Asante sana Apostle. Mundu gwitwo Samki, asante sana ni tondu wa wira waku mwega. Mundu gwitwo bro wa base, thank you very much. The teacher Mwangi, inyuothe mwe hau nigetha mutigire tabarira ino ni yagirira nginya si hande hania thaa mugwanja na thaa inyanya na thaa kenda. Mundu gwitwo producer, mundu gwitwo director, cameraman na umeha hogo nigetha tabarira ino ikorwo injega. We nawe wi hau uguo twandikire message kuna namba ya 21182 kuria Kameme TV Kenya, kuria YouTube ya Martin Janet, kuwothe ona Kameme TV Kenya, kuwothe twandikire message ukorwo gitwira imwe na uriku makiri na makiri maria maraturira TV ni makorwo magitwira memwe na uriku na nitugukorwo tugicokia ngatho. Kuriuka kwa Mwathani muira wa mbere uria wonire Mariamu Magidari akiroka haria mbere-ini tene akiukora Mwathani witu Jesu ndari ho akiuga tengera muno ukere andu othe ona we gukwira utengere muno we utetikagia we ngoro ya nduri hindi uri wetikia ya nganja turaga na nganja we kiugo ni atiriri tatengera muno ukere andu othe Jesu ari muoyo na niwe woiga tusemanie na kanua gake na thuri ni meguthitura ria Emau na Jesu amaimirire niguo na moria atiriri ni ate mugukiaria ndeto ici mukwaria na iriku ndeto ici mukwaria ni muramenya ni ciao na uria aramoria ri niwe mwene ndeto niwe mwene horo uyu na matiramenya niwe ni atia ona ndeto imwe andu maragia ri maragia ndeto cia andu matoi hindi yo mundu ucio handu hariku hau nigetha moimburire thutha ni ni horo ucio mukwaragia ni atia ngoigwa baba. Wow, thi haria thiini wa thimu-ini yaku tukiina rwimbo ruru nigetha tukirikia rwimbo ruru kana igiri kana ithatu nake ndungata ya Ngai ikorwo igiuka haha ni tondu umuthi ni muthenya wa kuririkana muhonokia witu ni ariukite. Baby number iria uguikia ciringi 99 ni weyo thiini wa screen-ini yaku ya 507090 account ni K maita maige nie na ni gukumbure ngiri 300 nie na ni gukumbure ngiri 300 oroho nguhe bonus ya ciringi ngiri 20 andu 20 takiria munyaka ucio ndagika icio tigarite nigetha ciehande thaa inyanya ri nguhurire thimu na nguri wi mwena uriku guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri nie na ni mutongoria wa Kigooco giki njitagwo Martin wa Janet na riu hatiri undu ungi reke twambararie Ngai tumwire atiriri ni tumenyete ni muriuku Jesu witu ni muriuku Jesu witu ni muriuku no gwa ariukite no go maundu maitu megwika atia makuriuka. Hallelujah. Hallelujah.
moimĩrĩra kĩmoria atĩrĩ athuri andũ ararĩ kũmũkwaria na matiamenyaga nĩ Mwathani Jesũ. Teng'era mũno atũng'ere andũ othe atĩ Jesũ arĩ muoyo na nĩwe ũiga tũcemanie rĩrĩ. Teng'era mũno atũng'ere andũ othe atĩ Jesũ arĩ muoyo na nĩwe ũiga tũcemanie rĩrĩ.
Yes,
wagĩire kũgocwo we wambirwo mũtharabainĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ we wanyamarĩkire mũno we waitĩrĩirio we ũkĩthecangwo na mĩigua ona ũgĩitĩrĩrio thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo kabisa ũgĩcoka ũgĩthiĩ harĩa ihiga-inĩ ũkĩrĩra ukigeria kwira muhonokia waku Ngai ndunjehererie gikombe giki ugicoka ukimwira reke wendi waku wiki atia riu ugicoka ugikua ni undu witu niwe turagoca muthenya wa umuthi thiini wa Kameme TV muthingi wa rwende aramukira message nyingi kuima namba ya 21182 aretha maratwirira kuma ma TV ni ciao message ikona nyingi muno cia maratwirira thiini wa ma TV ni mao asante sana na mekirite mikawa hoteli ciothe handu hothe hekiritwo Kameme TV asante sana arĩa me supermarket gairo marathima maturana thimo ciao ona raturana muciĩ gwake ngero mwika maundu mega na murathime na mongerere hinya na maundu make mariuke o ta ũrĩa mũhonokia witũ ariũkire maundu ma makuĩte itikio muthi ni mekuriuka thiini wa ritwa ria Jesu ndera gukuririkania ati Martin wa Janet ena rwimbo arenda wikire rugambi nigetha arata kuma kuhurira magakĩigua rũkĩina rwimbo rwĩtagwo ihinda rĩega gutiramakania maithori maria mothe wanarĩra gutiramakania irumiria wathe wanarumwo muthenya ũmwe wa mĩthenya ni ukagirio maithori mau na ni ugakorwo wi mundu mukenu wigitwo handu hega na muhonokia ni tondu wa gutoria thabarĩra ĩno gutiramakania thu ciaku ikurumĩte cikoiga atia no muthenya ũmwe wa mĩthenya ni ukarũgama uge niĩ ndĩ mũtoria ũguo ngwenda wĩkĩre rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩega rwa Martin wa Janet nĩ rĩ test mũno ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# ũkũhihinya thimũ yaku *811*335# na weka ũguo he message ĩgũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku yoka ũndũmĩre kwĩ namba ya 0723328846 niĩ nani ngũikĩrie credit gĩa ciringi 1000 we ũgwĩkĩra rũgambi rũrũ nĩ ngũkũhe credit gĩa ciringi 1000 ithaa rĩrĩ andũ 20 ithaa rĩu rĩngĩ andũ 20 ũguo kĩrĩa ũgwĩka nĩ ihenya gwĩkĩra rũgambi rũu ũhihinye thimũ yaku *811*335# reke mwerekera wakwa kwonererie tũgĩcokereria nĩ ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho na ndungata ya Ngai ya mũhĩrĩga wa Sara nĩyo ĩgũtwambĩrĩria tondũ Mariamu Magidali niwe wonire muhonokia uguo tukwambĩrĩrio nĩ mutumia ithaa rĩrĩ muthenya ndiriragiria wa ucoka kwa Mwathani tukarĩhwo motungata we akuĩta mũromo-inĩ rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku uhihinye *811*335# oya thimũ yaku hihinya *811*335# wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku Jesu ehotore ahe moyo ajikire gombe mutwe maithori ndanarĩra makagirio muthenya ũcio na irumiria ndanarumwo ngarĩrio muthenya ũcio haya wekera rũgambi rũu ũnjĩkĩrie message iyo kwĩ namba ya 0723328846 na nĩ ngũkũmbũra credit gĩa ciringi 1000 na ũrahihinya thimũ yaku *811*335# rĩu ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha cihande thaa ya 8 bado 20,000 kana 300,000 ndirĩ mũndũ no ũmwe hete ndagĩka icio itigarĩte ndungata ya Ngai ĩkĩhunjia haha ithagumia rĩa ithaa rĩrĩ nginya thaa 8 we wamũkĩre kiugo na no wamũkĩre nginya mbeca baby number ĩrĩa ũgũikia ciringi 99 nĩ 507090 wikie na ihenya ndagĩka icio itigarĩte nĩgetha cihande thaa 8 ũcihũthĩre wega na thimũ yaku tondũ wahũthĩra wega na thimũ yaku waga kũrĩa 300,000 akorwo na 99 cihũthĩre na Ngai nĩekaga na Ngai nĩaringaga kĩama ahota gũkũringĩra kĩama ngũhũrĩre thimũ ngũrie wĩ kaunti ĩrĩkũ hoya wĩra Mwathani ndaikia 99 no nĩnjetereire weke wendi waku rĩu hihinya thimũ yaku hihinya 507090 akaunti nĩ K utume ciringi 99 na ni Martin wa Janet ngũikĩrie ciringi 300,000 bonathi nĩ 20,000 kũrĩ andũ 20 ithaa rĩrĩ na ithaa rĩu rĩngĩ
andũ 20 gwa Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ. Asanteni sana nyume matambo-inĩ, ndiramũkĩra message ni nyingĩ kaunti ciothe ona nja ya bũrũri. Andũ nĩ aingĩ nginya kũrĩa YouTube, othe maratwĩrora na kũrĩa Facebook. Asanteni sana ona Kameme TV arĩa maratwĩrora nĩo aingĩ mũno. Mũndũ wothe wĩna TV atiunĩte Kameme ithaa rĩrĩ ya mĩaraho. Karibu sana Reverend Karo Moderu. Karibu sana. Thengio muno. Gwĩciria nĩ ũndũ twaikara ihinda inene mũno, we nĩ ũthiangaga ũgathiĩ na ndĩrakũrire ira ũtige gũthiĩ ũgakĩndiga ũikarage ũkangucia ngagũtwara hau thianga ũkanjĩra Martin ũkaingĩra karũgio nawe karĩ gani mwana wa we. Amina. Karibu sana Karo wa Moderu. Thengio. Nĩ tũkwendete mũno rĩrĩa woka na nĩ ũtũrathimaga. Kĩrĩa gĩatũma ũmũthĩ kwanja jethe mũhĩrĩga wa Sara tondũ mũthĩ nĩ tũrakũngũĩra ona mũtumia ũmwe wetagwo Mariamu Magidali. Rĩrĩa arokire harĩa mbere-inĩ tene, no rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wake rĩ nĩ atĩ mũtumia ũcio nĩ kuonania ndaraire toro, ndakomire, arĩria kĩgiĩka, ndakomete nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Na maandĩko marauga arokire hau kĩroko tene, kĩroko nĩ kĩroko gĩa tene, nĩ kĩroko gĩa tene, na hau nĩho tũrahunjio mũthĩ, na nĩkĩo mũthĩ ndagwĩta. Amina. Nĩ tondũ wĩ mũtumia o ũmwe wacio, we ũmarũgamĩrĩire gũkũ na bibi ũkamarũgamĩrĩra. Nĩkĩo atumia othe kuhĩrĩriai, ona athuri othe kuhĩrĩriai, tũigue ũhoro ũyũ. Karibu sana. Nao matigage gũtigwo thutha. Eni. Mwathani witũ arogocwo mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio wa Martin nĩ kũhe kanya kangĩ. Amen. Marĩtwa makwa toguo waigua njĩtagwo Reverend Karo wa Moderu, na ndungataga kanitha harĩa Roysambu handũ hetagwo Rumumba Drive, kanitha wĩtagwo Word Explosion Ministry, na nĩ ngũgwatanĩra nawe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ tũgĩcerekea gũkũriũka gwa Kristo Ngai witũ o toguo wa Martin oigire kĩambĩrĩria-inĩ atĩ ona maũndũ maku marĩa makuĩte rĩ ndwĩtĩkia nĩ mekũriũka, nĩ tondũ hinya ũcio ũrariũkirie Jesu kuma kaburi-inĩ rĩ ona ũmũthĩ hinya ũcio no ũraruta wĩra. Wende tũthome nawe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mariko 16, na nĩ tondũ wa mahinda ngũthoma mũhari wa 2 nginya mũhari wa 4, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũkũrathima. Mariko 16 kuma mũhari wa 2 rauga atĩrĩrĩ, ningĩ mũthenya wa kĩambĩrĩria kiumia rĩ o rũcinĩ tene rĩ magĩgĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ riũa rĩkĩratha, na nĩ moranagia atĩrĩrĩ, no ũgũtũgaragĩria ihiga rĩthenge mũromo-inĩ wa Mungu. Nao matira maitho rĩ makĩona atĩ ihiga nĩ rĩgaragarĩtio rĩkeherio amu rĩarĩ ihiga rĩnene mũno. Ngai witũ arorathima kiugo gĩake mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ njũkire gũkũrehera ndũmĩrĩri hũthũ mũno ĩrerwo atĩ ihiga nĩ rĩeherete. Maandĩko magatwĩra Mariko 16 ngĩthoma hau kĩambĩrĩria ũhoro wa atumia atatũ na ũmwe wa Martin nĩ amũgweta. Maandĩko makauga Mary Magdalene na mũtumia wetagwo Salome na Mary nyina wa Jukufu nĩ marokire kaburi-inĩ tene mũno. No nĩ ngwenda ngũcokia hau thutha ũngĩthoma mũrango wa 15 rĩ maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Jesu arambirwo mũtharaba-inĩ rĩ ahũrwo na akundio ndibei ĩrarĩ ndoro mũno rĩ maandĩko marauga aracirio mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maku na makwa. Na maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ harĩ mũthuri ũmwe ũrarĩ mũtongu mũno aretagwo Jusufu wa Arimathea arathiĩ kwĩ Pilato aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ nengera mwĩrĩ ũcio wa Jesu ngaũthike. Na maandĩko magagĩtwĩra Jusufu agĩcurũria mwĩrĩ ndecigĩrire gũkua mwĩrĩ warĩ na mathakame, ndecigĩrire gũkua mwĩrĩ warĩ na ũritũ mũno, agĩkua mwĩrĩ wa Jesu. Na maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ onake ũcurũria hau mũtharaba-inĩ rĩ atumia aya atatũ no mabuatĩte Jesu, andũ othe matiganĩria Jesu rĩ atumia no matigirwo hau wa Martin. Na nĩkĩo mamenyire Jusufu nĩwe woya mwĩrĩ wa Jesu na makĩmũbuata marĩ o haraihu magĩthiĩ makĩona Jusufu nĩawaiga kaburi-inĩ. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ Jusufu akĩgaragaria kĩhiga kĩarĩ kĩnene mũno nĩgetha ahinge kaburi kau. Atumia aya makĩinũka na ngwĩciria matigana gũkoma ũtukũ ũcio nocio warũmĩrĩire. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ magĩthiĩ
agora maguta mare magora muno nigetha gugioka muthenya wa mbere wa kiumia ri muthenya ta wa mothe ri mathie haria kaburi-ini ni tondu meciragia mathie kaburi-ini ni megukora Jesu mamuhake maguta macio nigetha mahote ku preserve mwere wake. No undu mwe kungenagia wa matini ni atiriri andu aya meciragia megukora Jesu kaburi-ini no Jesu ndare kaburi-ini njukire gukumereria we muthikiriria ati hari andu maratigira maguthika hari andu maratigira maguthikania ri kana maguikania ri hau tiho gutura. Maandiko maratwira atiriri atumia no kone mendete Jesu ri meciria-ini mao meciragia mathie kaburi-ini niho megukora Jesu. Njukire gukora thera na kiugo kia Ngai ati hau andu maraguthikanirie maratiga maguikania maragutiga mathire-ini maragutiga maithori-ini maragutiga kinyorori-ini ni tondu Jesu ni anyororirie mutharabai-ini hau tiho megugukora. Njukire gukwira ni kuri na hinya wa uriukio ni kuri na hinya ukikuruta hari andu maraguthikanirie hari andu maragutirikire ni kuri na hinya ungikuruta situation-ini iyo. Maandiko magitwira atiriri atumia ya rucini rwa tene ni tondu ni mendete Jesu magiukira gutare kurakia makiuga turenda guthie kaburi-ini nigetha tugakore mwathani tumuhake maguta no matiamenyaga ati Jesu ni ariukite. Njukira gukwira ni kuri na hinya wa uriukio ni kuri na hinya ungiriukia maundu maku ire muturire-ini ni kuri hinya ungiriukia biashara yaku ni kuri na hinya ungiriukia kihingo giaku ni kuri na hinya na nikio Paulo arandikirie arauga atiriri ati ndirenda kumumenya na hinya uria wamurutire kaburi-ini na rikoro no wiriraria muthikiriria kumenyana na Kristo na hinya ucio uramuriukirie ni tondu urari hinya muingi. Maandiko magitwira atiriri muthikiriria wakwa ati atumia aya magegethie makiuragia ciuria nyingi mathiaga mena uritu ngoro-ini ngoro ciao ni ciinamite ni tondu ni marigagwo atiriri ni matukire na manukatoi no ni turonire Jusufu wa Arimathea aragaragaririe kihiga arekira haria kaburi-ini hihi no gutwehereria ihiga riria no gutwehereria kiremithia giki no kunjehereria thina uyu wokire gwakwa no nginjehereria thina wakorire ciana ciakwa no nginjehereria thina uyu wakorire muciĩ witu. Atumia mari na ciuria ta iria we nacio no njukire ni kuri gukwira ni kuri na icokio ni kuri na anja ni tondu Jesu ni ariukite. Magithie na makiuranagia hihi no gutwehereria ihiga ni tondu kihiga kiria turonire Jusufu aking'ang'ana nakio ona turi ata tutingihota no kio kia Ngai gikanjira atiriri wa matini atiriri maratirire maitho mao koguo marathiaga mainamite ngoro ciao nĩ irainamĩte. Njũkire gũkũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme we ngoro yaku inamĩte nĩ tondũ wa maũndũ maritũ magũkorete na rĩkorwo no wĩtĩkĩre gũtira ũthiũ waku na rĩkorwo no wĩtĩkĩre ngoro yaku yambarare ũmũthĩ nĩ tondũ wambararia maitho maku nĩ ũkuona ũhotani wa Ngai. Daudi akiuga ngwambararia maitho makwa na igũrũ nĩ tondũ nĩ kũ ũteithio wakwa umaga ũteithio wakwa ũngiuma kũrĩ Jehova. Atumia aya magĩtĩkĩra gũtira maitho na rĩrĩa matirire maitho-rĩ kiugo kĩa Ngai gĩkanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ihiga rĩu metigagĩra-rĩ rĩu rĩa mathĩnagia-rĩ magĩkorana nĩ rĩeheririo na rĩkorwo no ũtire maitho nĩ tondũ thĩna ũcio ũrakũgia-rĩ Ngai witũ nĩ akũrũire mbara ĩyo ũretigĩra-rĩ Ngai witũ nĩ amĩrũĩte already. Mwathani athiĩte mbere yao na nĩ ngũkenaga wa matini ngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo tondũ maandĩko maya Mathayo akĩandĩka-rĩ ndarauga ũhoro wa kweheria ihiga arauga atĩrĩrĩ atĩ nake mũraika agĩũka akĩgaragaria ihiga na akĩrĩikarĩra. Mũthikĩrĩria njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũcio ũrakũgia-rĩ ona nowe no ũikarĩre no ũhote kũũiga rungu rwa magũrũ maku. Maandĩko magatwĩra mũraika agĩũka akĩeheria ihiga. Ũndũ ũcio wathĩnagia Mariamu, ũndũ ũcio wathĩnagia Salome, Ngai nĩ aũndirĩte naguo. Njũkire gũkwĩra God has dealt with your problems. Ngai nĩ akũrũire mbara ciaku. Ĩtĩkĩra tu kwambararia ngoro yaku, ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩtige kũinama
rũcinĩ rwa mothe nĩ tondũ hinya ũrĩa ũramũriũkirie kuma kaburi-inĩ rĩ ona mothe no ũkũriũkie ona mothe no ũriũkie maũndũ maku ire mothe no weke ũndũ mwerũ kiugo kĩake gĩakĩnjĩra atĩrĩrĩ kora ihiga rĩrĩa nĩ rĩeheretio haleluya na rĩrĩa mathire hau kaburi-inĩ rĩ maandĩko maranjĩra makĩingĩra kaburi ĩyo nĩ ngũkenaga wa Martin nĩ ũcamba wa atumia aya nĩ tondũ ũngĩthoma maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa atumia mathire kwĩra arutwo a Jesũ rĩ atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte rĩ arutwo menyerire no magĩtigĩra kũingĩra kaburi-inĩ kau no atumia aya marĩ na ũcamba njũkire gũkwĩragia na ũcamba wa gũtũmana na maũndũ marĩa ũretigĩra aitĩkĩra kwarahoka na wĩtĩkio maũndũ macio ũretigĩra nĩ tondũ Ngai nĩ akũrũĩrĩire mbara maandĩko magagĩtwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria magĩkora mũraika nĩ eheretie ihiga magĩikĩra hau thĩinĩ mũraika akĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ tigai kũgegeagara haha tigai kũmaka rĩngĩ thiĩi kũrĩa itũũra rĩa Galili na mũthiĩ mũkore Petero nĩ mwĩre Jesũ nĩ ariũkĩte maandĩko magakĩnjĩra atĩrĩrĩ mũraika akĩmera atĩrĩrĩ thiĩi kũrĩa Galili na Jesũ nĩ egũkinya mbere yanyu njũkire gũkwĩra Ngai nĩ agũthiĩte mbere mwaka wa 2023 Ngai nĩ agũthiĩte mbere tiga gwĩtigĩra mũthikĩrĩria tiga kũguoya ngoro yaku tiga kũinamia ngoro yaku ndakũrehera kiugo kĩa Ngai ngĩthiĩ gũkũhoera atĩ Ngai nĩ agũthiĩte mbere Jesũ akĩmera tigai gwĩtigĩra thiĩi mbere arutwo a Jesũ macemanie kũrĩa Galili nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩ mbere yanyu ngĩkũhoera ũmũthĩ na kwĩra njĩtagwo Karo wa Mũnderu ndungataga na kanitha wĩtagwo Word Explosion Ministry na ngĩkorwo itũũra rĩa Rwĩsambu hau roundabout-inĩ twĩna crusade ũmũthĩ ndoima haha nĩho ndĩrathiĩ kũheana ũhoro koguo tũcemanie hau Rwĩsambu hau harĩa andũ aingĩ Rwĩsambu roundabout-inĩ rĩu inyuĩ mũikarĩte nyũmba mwĩ kũu Rwĩsambu Gĩthũrai maikũrũke hau tũcemanie hau Mwĩki amina hau Kasarani kũu guothe nginya police station amen hau roundabout tũcemanie hau nĩ tũkũhoya nawe amen we ũkuĩte mĩrigo mĩritũ amen we ũretigĩra amen Ngai nĩ aragũthiĩ mbere hoya na ihiga nĩ rĩeherie amen Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ waria na ngoro citũ watwĩra ngoro citũ itige kũinama mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra tũtige gwĩtigĩra nĩ tondũ ihiga nĩ rĩeheretio kĩremithia kĩu tũronaga mbere itũ you have already dealt with it dear God nĩkĩo nĩ ndahoera mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũcio wĩ thibitarĩ Ngai wa matu-inĩ mũrũĩrĩre mbara na tondũ watũmire kiugo gĩaku gĩgĩkũhonia Jesũ arakuire mĩrimũ itũ mũtharaba-inĩ arakua mehia maitũ mũtharaba-inĩ nĩkĩo nĩ tondũ wa wĩra wa mũtharaba nĩ ndarekereria ũhonio kũrĩ arĩa marwarĩte acio Ngai wa matu-inĩ mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ nĩ ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ ũromehereria ũratũmire mũraika areherie ihiga nĩ ndandikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩremithia gĩothe kĩ mbere ya andũ aku ũrokĩeheria mũthenya wa ũmũthĩ ũrũĩrĩre andũ aku na ũmahe ũhotani nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩrathime mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũmũtuge na ũmwĩke maũndũ mega na toguo ũrathire mbere ya arutwo aku Galili tũthiĩ mbere mwaka ũyũ mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte ũtũhotanĩre mbara ciothe na ũhote ũhotani waku Ngai twagũtĩa na twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho amen mũndũ ũngĩenda gũkũnyitanĩra na namba ĩrĩkũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 707171 rĩngĩ rĩmwe 0707 707171 thank you amen wow reke njethane na mũhotani wa ithaa rĩrĩ nĩgetha tũrũge ndagĩka icio itigaite seconds nĩgetha tũrũge ithaa na mũhotani ũcio njikĩrie na haha my director nĩgetha confirm kana na mbia ciringi 300 na bonus ya andũ 20 ndĩona computer andũ no mbia marekĩrĩrwo ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ kũrĩ na andũ megwĩkĩrĩrwo bonus ya 2020 arĩa marageria mũnyaka wa 507090 account ni K mũhotani aretwo Joakim Waroigi Joakim Waroigi jikiria na haha mũndũ wa kwandĩki muone ndiramuona haha igũrũ Joakim yes hello nakusikia hello Kameme hello Waroigi
Yeah. Waro ige. Oyo. Ige. Waro ige. Nenda kuigua. Joakim. 1 2 3 4 5 6 haya. Tugucokereria na waro ige. Haya mwerekera wa Kameme. TV muthigi wa ruriri. Ngũcia ndiramũigua na haha nĩ hegũgĩthondekwo nĩgetha ngorwo ngĩmũigua wega akorwo akĩaria. Wow, tũthiĩ burĩki tũcokererie na mwago o ta ũcio ona ithaa rĩrĩ ngĩrĩ na mwago wa kĩhunjio na rĩ na mwago wa nyĩmbo thĩinĩ wa Sunday ya Easter. Twende. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njũgũna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Eloi Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya. Koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no wamũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa 1 wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa Pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
man of the moment, the head of 29 race, Samuel Wanjiru. Tũrĩ ithaa rĩa kerĩ, ithaa rĩa mĩaraho gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na wewe harĩa ũrĩ nyandĩkĩra message ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ mũthenya wa Sunday no tũrakũngũĩra mũhonokia kũriũka na maũndũ maitũ nĩ mekũriũka marĩa mothe makuĩte ta makane mekũriũka o toguo mũhonokia witũ ariũkire. Ndũmĩra message kũrĩ namba ya 21182 njĩra wĩ mwena ũrĩkũ kana kaunti ĩrĩkũ ũratwĩrorera. Tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno ndĩrona message nyingĩ mũno andũ aingĩ maratwĩrora marĩ mĩciĩ kwao nĩ tondũ wa ũmũthĩ nĩ mũĩ nĩ holiday. Kwĩna andũ mena family ciao mahurũkĩte mũciĩ magĩtwĩrorera, ona kũrĩ na andũ mahurũkĩte o handũ arĩa maratwĩrora kũrĩa nenda-inĩ cia YouTube kũrĩa America kuothe, South Africa, ona Dubai, guothe kũu guothe. Karibuni sana ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ thĩinĩ wa mĩaraho ĩno mĩega, na nĩ ngwathanaga na mũhotani wa ciringi 300 ithaa rĩu rĩa mbere na ndinakorwo ndamũigua na my director akĩmenyithia nĩ arĩkia kũmũnyita na nĩ ngũmũigua na haha nĩ tondũ nĩ kũmũigua itekũmũiguaga na ndikiũĩ kana Joakimu era-inĩ wega wa rũingĩ nĩgetha njaranĩrie nake. Joakim, Oyo. We mwega my brother? Ndĩ mwega mũno ma. Niĩ njĩtagwo Mũkũrinũ Martin wa Janet. We wĩ mwena ũrĩkũ? Ngakwĩrorera mũno ndĩ mwena wa Makongeni ya Thika. Ũguo nĩ ũranyona haha Makongeni? Ndĩ wa hakuhĩ. Waikũrũka na hau ũgũrũge handũ hetagwo Delmont rĩ? Itũra rĩrĩa rĩ harĩa mũrĩmo ũrĩa ũrarĩona rĩna riri mwega biũ rĩ? Yes. Kũgemete na kũndũ kwĩna nyeki njega mũno thaa ici nĩ ũndũ wa mbura. Gĩtagwo Kenyatta Farm kana Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kabisa. Kũu nĩkuo njamba ĩno yumĩte. Tũrĩ twacemania na kũu rĩmwe tene. Tũtwacemania? Ĩni. Tũgũcemania oro rĩngĩ rĩu. Rĩu ndĩna good news. Harĩ ũndũ weka thĩinĩ wa thabarĩ-inĩ ĩno? Nĩ kĩgeragio every Sunday. Na nĩ ngũikĩtie kanyamũ. Ũmũthĩ wageria maita maigana? Nĩngũgeretie kuma hĩndĩ ĩrĩa mũikĩrie ndĩmũgerio maita matatũ ũguo. We ndũgũkuaga ngoro. Rĩu kompiuta itũ yagĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mbeca ciathi kwĩ mũndũ wĩtagwo Joakim wa Rũingĩ Mwai na nĩ 300 akorwo thimũ yaku ĩna kĩndũ ũkwamba gũikĩrio 150. Nĩtakorwo ndaciona igana rĩa rĩakorwo rĩakwa. Rĩu nĩ ũgũikĩrio ici ingĩ ciothe no thiĩ na mbere na kwĩrora Kameme TV. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ thaa ici kũrĩa ikarĩte ũguo ndutaga wĩra ndereba na ndĩrarĩ wĩra. Ngai, ũguo ũretereire tu mwathani oke? Ndetereire mwathani oke. Wĩna license no ndũrarĩ na ngari? Ndĩrarĩ na ngari ndaikarĩte ũguo. Ũguo na 300 no wĩke kaũndũ rĩu. Rĩu nĩ kwamba kũgwa biacara-inĩ. Easter ĩno wĩ mũririkane. Nĩma. Asante sana my brother. God bless you so much. Ucio mũhotani witũ wa mbere rĩu naguo wa kerĩ nake ngũmũnengereria ithaa rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria harĩa thaa 9 nĩ ngũmũkũmbũra 300 bonathi ya ciringi 20,000 ithaa rĩrĩ rĩrĩa rĩetagwo rĩa Salama kana ithaa rĩa mũico. Geria mũnyaka nginya cihande thaa 9. Baby number nĩ 507090 account ya kĩrĩ K. Tageria nĩ tondũ tũgĩcokereria tũkwĩna nyĩmbo 2 kana 3 naguo ithaa rĩrĩ ngona ndungata ya Ngai ũmũthĩ ngwĩrire atumia arĩa mathire harĩa muku-inĩ ũmũthĩ nĩo ndĩrenda matũtongorie ũhoro-inĩ ũyũ kabisa. Nĩ tondũ mũhunjia uma haha aima mũtumia na nĩ atwĩra marĩ atatũ. Harĩ Mariamu, Salome na Mary mũrũ wa Jukubu. Nyina Jukubu. Arĩ we nĩ ũrahĩkĩca we. Oiga Jukubu. Nyina Jukubu. Ngwĩraga nĩguo iga nĩguo andũ akĩrĩ njaga nĩ mũrĩ maũndũ. Nĩ Jukubu. Atĩ nyina wau? Wa Jukubu. Nĩguo iga. Atumia acio nĩo monire Jesu. Na thikĩrĩria ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩrĩrĩ harĩa mũico nĩ akiuga atĩ arutwo maigua Jesu nĩ mũriũku magĩũka no magĩtigĩra kũingĩra. Ũguo nĩ kuonania bado ona arũme ona inyuĩ
Handu akinyaga tugetigira. Ti arume othe ni arume acio mari kimera kiu. Ni acio kimera kiu. Nio mari na guoya. Ya riu. Ari wa thiki. Naigua ni ari ohoro wa thiki. Ni kiatumaga mamuhe thiki. Mamuheaga thiki, mamukundagia thiki nigetha aniare mwiri. Thakame yage guitika. Thiki ukiheo thiki ri ndungiura ona ungitemwo. Tondå nä marä moya atä rä rä ishara na kå honokania rä andå magakå rwo na thakame å guo makä må he thiki rä mamå kundagia thiki nä getha ome aniare thakame ndä gaitike rä u mamå itaga nä mamå nyitä te biå thakame ndä gaitike yani andå acio marä na roho må ru å guo na nä kä betå roigire atä rä rä nä ngenda gå kå menya nginya hinya å rä a watå mire ume mbä rä ra-inä nä tondå nä ahetwo thiki na thiki ndiaiguire nä getha thakame hinya å rä a watå mire aime harä a mbä rä ra-inä tondå betå nä arigirwo nä guo nä tondå ahetwo thiki ndakoire tondå thakame nä yo yarä ya gå kå ra kä rä ndä ona nä no nyende kå menya hinya å rä a wamå riåkirie akiuma harä a mbä rä rä tondå nä hinya må nene å cio nä hinya må nene kä rä gatå mire oire thakame na ahetwo thiki ona ni no nyende kå menya ningä reke ngwä re atä rä Job thiki ä rä a heirwo rä ndä rä na hinya gå kä ra thakame nä kä o gä atå mire ä tuä ke metereire atä nä kå må toria thakame yatå mire ä tuä ke hinya å cio å gä tå ma oimä re må hotani å guo gå tiramakania nä poison ä rä kå gå tiramakania kä rä o kå heo thå ciaku kana thå ciaku cikwambä rä re må tago hana atä atä wä thä-inä wa Jesu maå ndå mothe megå tuä ka ona mangä gå twara kwago megå tuä ka mugo wambĩrĩrie kuga ria ona ngĩthiũrũrũka atarĩ ona kĩ kana magwĩkĩrĩre thumu no kũnora rĩ nora marĩ ona no gũcenjia wa cenjia ĩkaĩ thumu ĩyo kũnora karĩ kũmumbia yamumbia hinya ũcio gatarĩ mũnene mũno tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ ithaa rĩrĩ narĩo twĩna ndungata ya Ngai ya mũhĩrĩga wa Sara ĩyo nayo ndĩrĩ yoka haha no ndanagĩtũngana nayo handũ yatua nä kå heana å horo nä rä kä ndå gä tagwo uvu nä må rurumo wä ho wa kå ruma na koya raini na å ndå å ngä etagwo Pastor Beth Chege na akinyaga na hinya tondå nä mwana må thamaki hau må no må kinyä tondå nä mwana må thamaki my goodness Pastor Beth Chege nä we twä nake må thenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ithaa rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria na ithuĩ tũine nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ tũmũkaribishe nawe ũkorwo wetara aterĩ kana atatũ ũmere tabarĩra nĩwe ithaa rĩa kerĩ Mwangi ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ tondũ Jesu gũtirĩ ũndũ wagiririe ona moka nayo ona mageria atĩ Ngai nĩ kĩhoti na nĩ ahingagia ciĩranĩro iria we akwĩrĩire no nginya arĩhingia gũtiramakania mekwaria atĩa nĩ maria manoge ona he mũini wainĩte atĩ mũkĩaria maragie na ciugo ciĩnogerereki atĩ rekai ciugo cia Kristo iteithũranage maũndũ marĩa mũrĩaragia nĩguo mũndũ wĩtwo Martin Janet no wainĩte rwĩmbo rũu mũkĩaria mwaragie na akĩina rũngĩ rũngenagia mũno ngingurĩ ũrĩa ngingurĩ Tina ni aikagia ciĩranĩro iria eranĩire ona kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhinyia ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe mahĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria ũngĩakũrathime Gaya kuigira ndo wakuena ndo wakuena itara kinga Ngai nĩagatũma maũndũ mothe mahĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkamũgiria ũngĩakũrathime gũtirĩ kĩndũ
na kulia ukate kumena nikiona kuyagĩra bata ndũgate mwĩhoko idara kinyanga ine atoma maũndũ mũthema wĩre agĩtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũiria ũngĩakũrathime nikaba kwihoka ngayo na kumwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra nĩmatondoraga ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mũthema wĩrĩre agĩtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũiria ũngĩakũrathime kaba kwihoka Ngai nikaba kwihoka Ngai ona kumwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra nĩmatondoraga ihinda rĩakinya Ngai nĩatũma maũndũ mũthema wĩrĩre agĩtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũiria ũngĩakũrathime Elini,
Easter. Wow, nĩ Easter. Yes. Na ndũrĩa wangenia mũno nĩ atĩ my brother hĩndĩ ĩrĩa ndĩragoca Ngai harĩ kũrĩa gwitũ kĩhiũ mwĩrĩ kana kũrĩa Kenyatta famu ya njĩra tũrakũrora tũkĩgoca tũkĩrĩa thigũkũ Ngai ĩno mũndũ ũcio rĩu rĩ agũcũmĩkie tũrakũrora haha tũkĩrĩa thigũkũ hallelujah na nĩ hana thithino my brother Samuel thank you nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ na ũgeithĩria andũ othe a area ya hau muri hau tegũtinda ngĩgweta no wega witũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgũtũharĩrĩria thigũkũ ũgũtũima hatũrathiĩ thigũkũ thigũkũ andũ nĩ marĩte biũ ũrĩa ũratwĩrĩte atĩ tũkiuma haha rĩ thigũkũ-nĩ Ngai akũrathimage mũno karuhi amen no rĩu nĩ irathimo nĩ nyingĩ cio Samuel rĩ Samuel nĩ atũririkania Samuel mũnabii nĩ mũtũme aca nĩ atũririkania atĩrĩrĩ he karĩko tũrarĩ twaima gũkũ kuma rĩ ona twaima gũkũ twĩrĩganĩte rĩ Friday kũrĩa gwa thiomi nĩguo wĩikaraga ũgĩtũheaga hinya kuma Friday twĩrĩganĩte hĩndĩ wĩikaraga ũgĩtũheaga hinya kwanja we insider we njũru mũno tũkũmenyete we insider ũrĩa wĩtagwo ona Daudi ũrĩa arakena wa kamera ona Daudi oiga atĩrĩrĩ makobi kwa baba yetu tũma jeci othe ikũrũke haha nĩ ũke Jose mwarĩkia mwĩna karanja nginya bũrũri ndũrarĩ handũ mĩcara ona ti bũrũri angĩkorwo nginya bũrũri ndũrarĩ handũ mĩcara rĩ rĩu rĩ ithuĩ nĩthuĩ tũnengo mĩcara no horama nĩ atĩrĩrĩ cia ndarĩ Ngai ndomete gĩtonga gitũ igue insider igue moe kwaria karanja mena Jose no maraigua karanja na mũikare o hau na Jose mũtige ikũrũke gũkũ thĩ gũkũ mũikũrũka ti kwega gũkũ twarĩkia mũke unya gũkũ nĩ gũkũrehe mbĩtĩka mũthee ndagĩte kabũri Ngai kabũri andũ aya mehaha menako no matũnengererie ningĩ rĩ maitũ agĩũkire na no akũhũre njeki bethi ĩni nĩ roho nĩ acere nĩkĩo tũrĩ na hinya ũguo roho cera nĩkĩo ũraigua twĩna hinya ũguo aneganire kũrĩa igũrũ ĩ no kwaria marate nĩ acere biũ maraiga roho acere Jose mũtigaicĩrwo mwĩna karanja angĩkorwo nginya Jose ndaragie no mũthĩ nĩ ararie haya karayo hau Asanti, thank you. Rĩu ndĩrenda kwamba kũingĩria ndungata ya Ngai no mbere ya ndungata ya Ngai ũmũthĩ nĩ ngwĩrire arĩa mekagĩra rũgambi rwa Martin wa Janet arĩa mendete nyĩmbo cia gũ-support kana arĩa mendete gũ-support ministry ya Martin wa Janet he rwĩmbo rũretwo ihinda rĩega na rwĩmbo rũu nĩ rwega rũtiramakania atĩ maũndũ marĩa ũgereire we marĩa ũtũnganĩte namo mũhuro ũyũ wa riũa no nĩ kũrĩ hĩndĩ maithori marĩa mothe wanarĩra nĩ kũrumwo nĩ gũcambio he hĩndĩ ũkagera njĩra cia thahabu he hĩndĩ ũgakena wĩ gĩthũri-inĩ kĩa mwene hinya na kũndũ gwakorwo na wakiki na wangaikoni na riri mwega na mahũa kũrĩa twĩragĩrwo na nĩ njũĩ kũndũ kũu nĩ kwega ku rwĩmbo rũu wenda rũikĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku rũretwo ihinda rĩega ũrahihinya thimũ yaku ũkahihinya *811 335 hash ũrahihinya ndemwa *811 335 hash weka ũguo niĩ nani ithaa rĩrĩ nĩ ngũnengereria andũ 20 mũndũ wothe ũgwĩkĩra credit kĩu acoke anjĩkĩrie message ĩyo kwĩ namba ya 0723328846 kamũkombora credit gĩa ciringi 1000 na arĩa othe makoretwo magĩkĩamũkĩra arĩa makoretwo magĩcokia ngatho arĩa angĩ makoretwo makĩamũkĩra nĩ makoretwo makĩiganĩra Apostle Job tondũ ndĩmeraga haha nĩ gũ-supportaga ministry na gũtirĩrĩra na mangĩkĩingĩha rĩ ciana ingĩha nĩ kũiganĩra ciganagĩra mũthenya ũngĩ ningĩ maũndũ magoka memerũ ũguo hihinya thimũ yaku *811 335 hash wĩkĩre rũgambi rũu na ũndũmĩre message ĩyo na nĩ gwĩkĩria credit ya ciringi 1000 ndiriragiria wagucoka kwa mwathani tukarĩhwo motungata wĩakuĩta mũromo-inĩ. Rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye *811 335 hash oya thimũ yaku hihinya *811 335 hash wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet ihinda rĩega rwĩta skiza ya thimũ yaku tukiaranĩria na Jesu ehotorea he moyo ajĩkĩra
Mugire thumbi mutwe maithori ndanarira makagirio muthenya ucio na irumiria ndanarumwo ngaririo muthenya ucio. Huku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri. Asante sana ni tondå marekera rugambiro urahinya *811*335#. Asante sana ni tondå arenda na meme tabu-ini aingi muno agigweterera Pastor Beth Chege ni tondå wa mugate wa moyo wa ithaa riri nigukwirite mwari wa ithe witu ni murathime na uhoro wa Ngai no ndukariganirwo ati tukirikiriria ithaa riri he mundu gukumbura 300 we wi hau uguo na ndiramenya nu we wikarite hau na thimu yaku na 699 tageria munyaka uyu kwi pepi namba ya 507090 ugeria maita maingĩ nigetha ndungata ĩno ĩkĩhunjia ĩkĩrĩkĩrĩria harĩa kũhoya no mũhotani tũgwethana nake wa pepi namba ya 507090 account nĩ K geria munyaka ũcio nigetha nayo tuke mũhotani pepi namba nĩyo na ndĩrahe mũndũ ũmwe 300 ngacoka ngahe andũ 20 bonus ya 2020 thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kigooco Sunday kana Easter ĩno njega tũrakũngũĩra mũhonokia kũriũka na maundu maku mahota kuriuka o thaa ici ni wahota kuona bia thini wa thimu-ini yaku. Karibu sana mutumishi wa Mungu Pastor Beth Chege. Asante. Ni woka. Ni doka. Tuturite tugite na kiriko. Na ni giakinya. Ni giakinya giki. Ngai mukinyanĩri wa mahinda. Oh yes. Ni woyo. Ni woyo. Na niwe twaragia uhoro wake. Na ndagicenjia muthamaki wa thamaki. Na ndari hindi aria acenjia. Na ndacenjia na mahinda. Niguo ma. Ndacenjagia ati na mbura. Angana riũa. Angana ki. Turatucenjagia nguo. Niguo ma. Ngai mucenjia wa mahinda ndacenjagia. Oh Jesus. Ni momaya. Niguo ma. Karibu sana. Asante. Riu we ithaa riri ndiu kana ni wakorwo gwa Kameme. Asama. Na riu ni njui andu ni aingi muno aria marakwirorera. Kaunti ciothe ciugagwo atiriri. Ona nja ya bururi kuna andu marakwirorera. Mamenyithie haria ritwa riaku. Ucoke umere waturehera Kigooco. Amen. Amen. Nikunyiha muno mbere ya Ngai. Amen. Na mbere ya mwitoria matini wititwo naguo ni Ngai. Amen. Hamwe na timu yaku. Amen. Geithanie njuge njitagwo Pastor Beth Chege. Amen. Na Jesu ni mwathani ni kungura agurire akiona ni wega ndimutungatire ona ndire muhiriga wa Sara. Amen. Kanitha witu witagwo Shilo Mountain of Prayers ni kuo nyumite na ndoka gutungata guku riu witagwo Shilo. Witu witagwo Shilo Mountain of Prayers. Kau Shilo. Kau ni kirima kia Ngai. Kanitha kirima kia mahoya. Kirima kia mahoya. Yes. Kanitha wi haria hetagwo ni Kahawa West. Haria Kahawa West. Itura ritu ritagwo Kamae Road. Kamae Road. Woka hau ona ndugutinda uking'eng'ana tondu kigongona gitu kirio hau uguo tukirikiriria gacira ke hau uguo getagwo Kamkasa. O hau nio kanitha witu uri. Na nigugwaca Ngai ni tondu andumiriri ria andu manayo ona kuri Easter ona kuri matuko maria turaririkana gukuona kuriuka kwa Jesu Kristo ndino horo kimwega mwega ona makiria wa kuonania utoria uria Ngai aheaga mundu wake ona agerera maundu maria agerera utoria uria Ngai aheaga mundu wake ona agererio maria ageragerio ni ndinda kwaria uhoro wa njira hithe iria thu ciaku citoi. Ndinda kwaria uhoro wa njira hithe iria thu ciaku citoi. Iyo niyo ndinda kwaria uhoro wayo ni tondu moyo no Ngai akoragwo oyo ungi mwathani Ngai agocwo nikio ndenda kuthoma kiugo kia Ngai thiini wa Akorintho wa keri Akorintho that is 2 Corinthians Akorintho wa keri muhari wa 11 32 na 33 chapter 11 32 na 33 ndenda kwari horo kiugo kia Ngai na nijoi Ngai ni aguturathima. Karibuni tukisikiza kiugo kia Ngai. Kiugo giki kirigatire verses number 32. Okuria Dameski Farothi uria wathanaga kou ithenya-ini ria muthamaki areta. Niarangithiriirie itura ria Dameski nigetha anyitithie. No riri ngiumirio ndirisha ngiikorokerio ruthingo-ini thiini wa rung'ara ngikihonoka moko-ini make. Kuria Dameski ni kwari na muthamaki wari kuo na ni arugamirire ithenya-ini ria maundu maria mekagwo. Mandiko maraiga nake Paulo akiruta wira wake
akiuga niĩ nĩ kũnyitwo ndanyitirio na ndanyitwo ngeikio korokoro-inĩ no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ korokoro-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ maũndũ-inĩ macio maritũ nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe wekĩkire manyingĩrĩirie mũrango-inĩ matini makenyita makĩnyingĩrĩria mũrango-inĩ na makiuga nĩ mũthiro wakwa kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa manyitire matiamenyaga kũrĩ na ũndũ ũngĩ Ngai angĩka hĩndĩ ĩyo matiamenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrathondeka njĩra matiamenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrabanga kũhonokia hĩndĩ ĩyo manjikĩtie korokoro-inĩ matiamenyaga nĩ kũrĩ meciria mega ndĩreciria ma Ngai hĩndĩ ĩrĩa magũikĩtie mũrimũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa magũikirie mathĩna-inĩ hĩndĩ ĩrĩa magũikirie wagi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa magũikĩrĩirie roho wa mathĩna matiamenyaga nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ Mwathani arathondeka na matiamenyaga nĩ kũrĩ andũ Ngai atũmĩte moke makũhonokie hĩndĩ ĩrĩa warigagwo atĩrĩrĩ wagũthiĩ atĩa tondũ mathĩna nĩ manyingĩhĩire hĩndĩ ĩrĩa mathũkirie mũciĩ waku matiamenyaga nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ Ngai arahũthĩra kũhonokia hĩndĩ ĩrĩa magũikirie maũndũ-inĩ maritũ matiamenyaga nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ Ngai arahũthĩra gũkũhonokia maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Paulo akiuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ harĩ na kiugo rĩrĩ gũtiramakania rũgano rĩrĩ rũkoretwo ũkĩheana gũtiramakania nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo kũgerera no nĩ kũrĩ kiugo kĩa mwĩhoko gĩkĩ tũraria ũhoro wa atĩrĩrĩ ona angĩkorwo nĩ manyitire ona angĩkorwo nĩ mathinĩkanirie ona angĩkorwo nĩ manjigĩrĩire igenyo no ena kiugo rĩrĩ no rĩrĩ kiumerio ndirica-inĩ praise the living God makũingĩrĩirie mũrango-inĩ makiona magũthũkĩrie bũrũri ũrĩa ũrĩ no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ njĩra ya kĩriga ĩrĩa Paulo aikũrũkĩirio njĩra ya gatirica-inĩ njĩra ya gatirica-inĩ nĩ kũrĩ na gatirica karĩa Mwathani ahingũrĩte tu waikũrũkĩrio gatirica-inĩ kau ũhonoke moko-inĩ mao praise the living God gatirica matini ndirica-inĩ andũ arĩa twakoragwo twĩna mĩthako mĩingĩ kana ũngĩabangĩirwo kũhũrwo nĩ mũciari ahingaga mũrango akariganĩrwo ndirica ona ndirica nĩ harĩ handũ ingĩingĩrĩra praise the living God ona ndirica-inĩ no njũrĩre nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrango-inĩ no rĩmwe ũkũrĩra no ndirica-inĩ nĩ ũkũrĩra ndirica-inĩ ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na thiri ĩngĩ thiri ya gwĩtĩkia Kristo thiri ya mahoya thiri ya kwĩhinga thiri ya kĩgongona nĩ tondũ gatirica-inĩ ti andũ aingĩ mamenyaga matini wĩra wao athikĩrĩria itũ ona erorĩria itũ amoyo njĩra ya mũrango no matiũĩ njĩra ya gatirica nĩ kũrĩ njĩra ya gatirica karĩa Mwathani arahingũra ũhonoke moko-inĩ mao nĩ ngũmaka mũno na njigue gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ andũ aya arĩa matigire maikia Paulo korokoro-inĩ matiamenyaga Paulo ena njĩra ĩngĩ matiũĩ metagĩrĩra akue praise the living God no mahinge mũrango wa gũikara handũ fulani ũcio no mũrango mangĩhinga no matiũĩ kũrĩ kamũrango kangĩ kahingũku kanini mũno getagwo kamũrango ka ndirica-inĩ karĩa Mwathani egũkoya ona ndegũkũhingũra ro ũguo no nginya gũkorwo kwĩna andũ megũkũnyitĩrĩra nĩ ndahoya Ngai agũtũmĩre andũ thĩinĩ wa gĩthĩna kĩu thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera Ngai aragũtũmĩra andũ akũnyita rũng'ara magũikũrũkie kahora ũhonoke moko-inĩ mao ndakwĩhoera destiny helper ndakwĩhoera destiny connector ndakwĩhoera andũ agũgũthaithanĩrĩra intercessors agũkũhoyagĩra gũtiramakania nĩ ciana ciaku cikĩtio kĩũndũ-inĩ gũtiramakania kana nĩ mũciĩ waku gũtiramakania kana nĩ wĩra wa moko maku ũndũ nĩ atĩrĩrĩ hau waikĩtio rĩ no mothe no thaa ici ndagĩkengere no ũrĩa na njĩra ya gatirica maiko kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ kiumerio ndirica
gĩnjikĩtio no rĩrĩ ngiumĩrio ndirica ngĩikũrũkĩrio rũthingo-inĩ ndĩ thĩinĩ wa rũng'ara ngĩkĩhonoka moko-inĩ make. Praise the living God. Nĩ njũĩ nama na Ngai maũndũ maya no nginya mahanĩke mũtũrĩre-inĩ waku. No nginya Ngai eke ũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. No nginya Baba ariũkie mũtũrĩre waku. No nginya kũhonokie moko-inĩ mao. Gacĩra kau keho, gacĩra ka ndirica-inĩ, omoĩ njĩra ya mũrango. Thũ ciaku cioĩ njĩra ya mũrango, no matiũĩ njĩra ya ndirica-inĩ. Ngai wa Paulo, Ngai ũrĩa wahonokirie ndungata yake moko-inĩ ma mũthamaki, nĩ njũĩ ona ũmũthĩ nĩ arathamaka, nĩ egũkũruta moko-inĩ mao na nĩ ũkumĩrĩrio njĩra ya gatirica-inĩ. Mũthamaki wa thamaki aroruta andũ aya, aromaruta. Nĩ ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na gacĩra, nĩ kũrĩ na gacĩra gatoĩkaine nĩ andũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ kana ndagĩka ĩyo ĩngĩ makorie mũrango ũyũ mũhinge na matiaririkania kũrora ndirica-inĩ, matireririkana njĩra ĩrĩa wagerera, matiremenya njĩra ĩrĩa wagerera. Omoĩ njĩra ĩmwe makorire ndarĩ ho, makorire ndarĩ korokoro-inĩ. Ũguo noguo Mwathani egũtũma thũ ciaku mũrango ũcio mareciragia nĩguo mũrango ũrĩa ũgathĩnĩkĩra ũkiuma. Aca nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩkĩriga mũno ĩkũrigithio thũ ciaku, ĩkũrigithio andũ arĩa makũmenete, andũ arĩa matakwendagĩra wega, andũ arĩa magũcambagia, andũ arĩa makũhũraga, nĩ mekũrigwo tondũ marĩkora mĩrango yao no mĩhinge, magongona mao no mararuta wĩra, mageria mwena na mwena ũyũ. No rĩrĩ gatirica nĩ kahingũre, gatirica keho, andũ a Ngai ndirica nĩ hingũre. Umĩrio ho, ume wĩ rũng'ara-inĩ, ume kahora, wĩgiritanĩtie na rũthingo, wĩgiritanĩtie na rũthingo, na waima ũkuma ũkiugaga nĩ honokete moko-inĩ mao. Mũthamaki wa thamaki Martin arohonokia mĩtũrĩre ya andũ aya matwendete, oya matũrũmagĩrĩra, oya metĩkĩtie Ngai witũ, oya metĩkĩtie platform ĩno. Ngai aromarũĩrĩra, aromaimeria gatirica-inĩ, aromaimeria gatirica-inĩ karĩa gũtirĩ mũndũ ũkamenya o tiga we uge na ti-itherũ nĩ honokete moko-inĩ mao. Ngai ndagĩkia andũ aya wega, Ngai ndakĩmathamakĩre na andũ mamenye atĩrĩrĩ mũrango no kũhinga mahingire na magĩthiĩ na matiũĩ he ũndũ ũngĩ ũĩ, he ũndũ ũngĩ ũĩ, he ũndũ ũngĩ ũĩ, he ũndũ ũngĩ ũĩ Martin, nĩ mamenyithio he ũndũ ũngĩ tũĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Ngai no nginya arĩtũma kĩũndũ gĩa gũkũhĩgia, ĩkwo tia kũrora mũrango, tia kũrora kĩu gĩthirĩte, tia kũrora kĩu ũkuĩte gĩkuĩte, tia kũrora nĩ andũ acio makũmenete, tiga kũrĩrio nĩo, tiga kwaga toro nĩ tondũ wao, ta cũthĩrĩria hena gacĩra kangĩ ndemete ka ndirica-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩcira ũhoro wa ndirica-inĩ atĩ no yumĩrwo, no yumĩrwo kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩ gĩthĩna-inĩ. Ngai arotũhonokia moko-inĩ mao. Easter ĩno ndakũrathĩra njihũrĩtwo nĩ maguta ma Ngai, Ngai arokũhonokia moko-inĩ mao. Mũtiramakania, Jesu ahonokire moko-inĩ mao, akĩriũka nginya gũkĩĩranĩrio thĩinĩ wa Matthew 28 mũhari wa 6 atĩ ndarĩ ho harĩa mũramũigĩte, o ta ũrĩa arĩtie nĩ ariũkĩte. Ngai aroriũkia ngoro cianyu, Ngai nĩ ekĩte wega, gũtiramakania mekũhinga mĩrango macoke mathiĩ kũ. No rĩrĩ kũrĩ na gatirica, hena gatirica matiũĩ, matiũĩ o mahingire ndirũ ĩmwe, tigana na past, matiũĩ maũndũ mathirĩ, tigana namo. Oh yes, nĩ kũhinga mahingire, no kwĩna gatirica gatigaru keho, keho Martin, keho gakũhingũra maũndũ mega. Magĩciria maranina kanitha thĩinĩ, matiũĩ hena ũndũ ũngĩ, magĩciria maranina wĩra ũrĩa makuonaga ũkĩruta, matiũĩ hena ũndũ ũngĩ, matiũĩ hena ũndũ ũngĩ, makĩnina kĩhiko na makĩũraga ciana ciaku, matiũĩ hena ũndũ ũngĩ. Nĩ harĩ na kĩndũ gĩtigarĩte, hena kĩndũ gĩtigarĩte, hena kĩndũ gĩtigarĩte. Makĩnina ciana ciaku matieciragia, makĩnina bamĩrĩ yanyu matieciragia,
ona magĩgũbuata matieciragia kũrĩa wathire wĩra nĩgetha ũbutwo matieciragia ona wambĩrĩirie kũgũra gakuo kerũ atĩ aha maũbuti no matiũĩ heka gatirica kangĩ keho hena gatirica na kau no Ngai wiki ũĩ mũndũ wa Ngai no nginya tũthereme haleluya mũndũ wa Ngai no nginya tũikare na thayũ no nginya twagĩrĩrwo nĩ matũũra marĩa tũrĩ ona we wĩ nja ya bũrũri ona mahinga mũrango nĩ kwĩna njĩra ya gatirica my God wathire rũraya makĩhinga mĩrango ndũgateithie bamĩrĩ yanyu no rĩrĩ wathire rũraya kwĩna mwĩhoko mama ũtũraga ũhũragĩra thimũ nĩ andũ anyu atĩ ũmaikĩrie mbia no ti kuona tondũ ndũrĩ nĩ kũrĩ na thũ ciahingire mũrango na igĩthiĩ ũtũraga ũragio nĩ nginya rĩ tarĩ kĩmũirĩtu naiguo wĩ mũthaka nĩkĩo ũtahikaga we matigire mahinga mũrango no kwĩ njĩra ya gatirica-inĩ karĩa gagakia mũthenya ũmwe umĩrio na nĩ umĩrio ũbacĩrĩirwo mũndũ wa Ngai ndaimirie agurarĩte aimirio amenyereirwo aigũrũ rwa rũng'ara igwe hau abacĩrĩirwo aima aigira anjire kũruta wĩira nĩ ihinda rĩa wĩira nĩ hingo ya wĩira we ũtũraga ũrĩraga nĩ hingo ya wĩira gũtirĩ na ũndũ ũngĩ gũtirĩ na business ĩngĩ rũrĩmĩ rwaku rũtiriaragia ũndũ ũngĩ rũrĩaragia ũhoro wa wĩira wa Kristo wa Ngai atĩ nĩ ahonokirie na agĩtũma andũ akũnyita rũng'ara makĩndutĩra kadirica-inĩ kahora gĩkĩhonoka moko-inĩ mao ore wao arĩa maigĩirwo maroho makũnyamaria andũ we warutire magongona makũnyamaria ciana ciene ũcio no mũrango waingĩrĩire no kĩhinga no ndũĩ gatirica-inĩ nĩ kũrĩ na mũrango ũngĩ thikĩrĩria ona angĩkorwo nĩ ũtecete ciana ciene no kamona magĩtherema we kamona na maitho mau maku utawahona wewe Jesu arathime kigongona gĩake amen thank you mũtumishi wa Ngai gwĩtwo Beth Chege tũkwendete mũno amen na nĩ kiugo kĩega waria na kono ikarage gĩũkaga rĩ kari ciugo ta icio tũkarathimwo rĩ Ngai arogocwo tũngĩkena mũno amen ũguo ikaraga gĩũkaga kaingĩ rĩu nĩ ngũmũgia mũno tia gũtuĩka mbici thutha nĩ ngũmũtanga gũtinda ũkiumagara ngawe Amerika ngawe Dubai agawe kũ nĩ acerage ceraga gũkũ nakuo nĩguo ona gũkũ no kwega nĩguo tiga ngũhũragĩra thimũ ĩhĩanga ndĩ na ikuru atĩ he mũrigo ndagĩra ndũgacokie ndeto icio icio tutige na ndeto icio cikũrehe ngũĩ nĩ ikũrehe ngũĩ gũkũ tambo-inĩ na ti wega karibu sana asante sana maririkanie kanitha oro rĩngĩ no manyite ũgeni ũcoke ũmahe namba yaku ya thimũ amen ũcoke tũhoe thank you ndungata cia Ngai inyuothe mwathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha witũ wĩ kũrĩa ka west harĩa Kamae road ũngĩũra mũno mũndũ nĩ aroragia harĩa Vitamin ĩrĩ opposite Vitamin he gacĩra ke hau na kanitha witũ wĩ hau ona ũngĩũria gwa Pastor Ben Shiro Mountain of Prayers nĩ ũkũrehwo waingĩra njĩra ĩyo na ningĩ no ũrie mũkasa hũra thimũ ũngĩũra we wendete kĩgongona nĩ ũrigagwo gũthiĩ kũu kĩ hau ũgatũtungate Ngai ukatwaria horo wa moyo wa Kristo na Jesu ũrĩa ekaga thĩinĩ wa rĩtĩzo Kristo namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 714 272 0721 714 272 Pastor Beth Chege mĩcokere rĩngĩ 0721 714 272 wow tũhoere amen rekei tũhoe thĩinĩ wa rĩtĩzo Kristo mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai thengio nĩ andũ aya mũthamaki ũrĩ tha megwĩtũrĩroreire ona andũ aya twagwatanĩra nao thĩinĩ wa kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ baba nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ wa kũreka tũigue mũgambo waku Ngai mwathani nĩ thengio nĩ njĩra ĩrĩa ũtũgeragĩria mũthamaki ũrĩ tha ĩtarĩ yamenywo nĩ thũ citũ amu nĩ wagĩrĩirie ndungata yaku gatirica-inĩ ona angĩkorwo mũthamaki ũrĩ tha arĩa mabangĩte kũmũninĩra korokoro-inĩ maandĩko maku nĩ mama na nĩtwĩtĩkia kiugo gĩaku Ngai atĩ baba mweri ũyũ na mwaka ũyũ Ngai nĩ ũgũtũtemera njĩra nĩ ũgũtũhingũrĩra njĩra nĩ ũgũtumĩria ndirica-inĩ mwathani gũtirĩ makania nĩ maũndũ marĩkũ tũragerera ũyũ mũrwaru ũromũhonia Ngai wa muoyo ũromũruta moko-inĩ ma mĩrimũ ũyũ wĩna mathĩna ũromũrathima ũyũ rũcio gwakia ngathiĩ kũ ũromũhe kũndũ gwa kũrokaga na biacara ya kũruta Ngai gĩthamake na ũrathime andũ aku Ngai mone wega waku na ũtugi waku Jehova gĩtĩkĩre kũrathima ndungata ici ciatungata gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ meke wega monere
waku Ngai na ndukanariganwo ni Martin ndukanareke muthamaki uri tha njira iria thu ciake cigeragira Mwathani ukamuhonokia ukamuruta moko-ini ma thu ciake toria warutire Paulo ritwa riaku rirogocwo Mwathani thengio ni gwitikira guturiukiria Jesu Kristo tumumbure na tumugoce ritwa riaku rirogocwo Mwathani twagutia na twakugoca na ni thiini wa ritwa riaku Ngai Ithe Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru uguo niguo twahoya tugigucokagiria ngatho. Asante sana. Amen. Pastor Edith Gakerere, thank you. Nigukenio ni Pastor Beth, asante sana. Mundu witwo wa Jikwe kule na Ikuru, asante sana. Ona mundu witwo wa Pa kule Banana, asante sana. Ona Carving ni yake na muno. Ona mundu witwo Susan Mombi ni yake niyo muno ni kiugo giaku. Dani Mokorino Ngai rokurathima na wike maundu mega. Ona mundu witwo BTR igacokera na namba ya thimu kure na Ikuru tamicokere ringi na mbeo yaku ya thimu nigetha twehethane na muhotani wa 300 micokere namba ya thimu. Amen. Yeah. 0721 714 272 0721 714 272. Thank you. Beth Chege. Wow. Asante sana. Thank you. Mwerekera na mwiroreri riu inyuothe muri kameme-ini kana muri guku muratwirorera ngero murathima na mwike maundu mega. Ndirenda gwethana na muhotani wa 300 nigetha tukorwo tukiumagana kana tukorwo tukihana uguo na tugakirie thiguku matura matiganite ndaima ha ndirathi gatunyu gatanga ndirathi gatunyu gatanga thiguku aca ena mwanake ha gucokanirie mayuthi muno undu wa njohi na thigara wineha jikiria ni horo wa kuria ndiri Florence Nyaguthi ndio huyo. Niwe. We mwega my sister. Ndi mwega biũ. We mwena ũrĩkũ? Ndi mwena wa Kangi na Mũrang'a. Kamwake mute. Ndi mwena. Hello. Hello. Kwana atia Florence? Kwega biũ. We mwena ũrĩkũ? Wa Kangi na Mũrang'a, mwena wa Mũrang'a. Kũu nĩ kwega. Harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno? Ma nĩ ngũingĩrĩte. Weka atia my sister? Aingira kwa 79. Ndaikia kanyamu kanini kou. Watuma maita maigana? Ndumite maita 85. We no wonekana wageria biũ. Rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa mũico wa 300. Ndiũĩ kana mbeca cio nĩ wamũkĩrĩte thimũ-inĩ yaku. Nĩ ngũigĩte ka message. Tarora tondũ hau hena 150 na ingĩ wĩikĩrio 150 nĩ tondũ marita acio na Mwathani arathimwo Ngai mũrathimwo mũno Ngai. Asante my sister. Wow, ucio nĩwe mũhotani witũ wa mũico Ngai aromũrathima mbeca twakuhe na ngoro theru. Rĩu tuonanei mũthenya wa Friday my sister. Yes. Ndĩraigure wĩna igongona. Twĩna igongona rĩnene mũno kũrĩa mwena wa Banana. Te Banana. Yes. Taiga harĩa umerere harĩa igongona nĩ rĩa kĩ? Second ĩmwe. Nĩ second nĩ kuga atĩa? Second. Nĩ twamwĩtĩra igongona inene mũno rĩa album launch yakwa ya rwĩmbo rwĩtagwo Tuginatha na tugakorwo na tũirĩtu tũrĩa twakwa twĩta The Mwangis na no tũkene mũno twakuona igongona-inĩ rĩu rĩgakorwo kuona mwena wa Banana o hau taũni-inĩ hall ĩtagwo Catholic Hall. Wow, mundu angĩenda gũkũnyitirĩra kana ende gũka angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ? Ũngĩhũthĩra 0706 366 133. Rĩa mũico 0706 366 133. Wow, thank you Tito. Yes. Thank you Apostle Job on behalf ya timu yothe na cameraman inyuothe ona my director na producer. Shalom. Tuonanei muthenya wa Friday Ngai witũ nĩ agatũtongoria na nĩ njũĩ no tũgakorwo na andũ a Ngai o taya tuma nao muthenya wa ũmũthĩ. Shalom. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. St John Ambulance nĩ marugũririe Highway Rescue Centers nĩ ũndũ wa gũthaitĩra mĩoyo ya andũ rĩrĩa kwagĩa mĩtino ya bara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Nairobi. Centers ici ikoragwo Ngarariga, Rari na Kinũngi. Thĩna ũrĩa erutĩria ya kuma St John makoragwo naguo nĩ kwaga ambulance ya kũgũthũkia arwaru thibitarĩ. Nĩ ũndũ ũcio St John Ambulance nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa gũcanga mbeca cia kũgũra ambulance nĩrĩo Charity Golf Tournament ĩrĩa ĩgakorwo tarĩki 14 mweri wa kana kũrĩa Limuru Country Club kwambĩrĩria thinacara na nuthu cia rũcinĩ o nginya thaa 4 mũthenya. Kwĩyandĩkithia ta mũndũ kĩũmbe nĩ 3,000 na group ya andũ ana nĩ 10,000. Tuĩka ũmwe wa gũteithia gũthaitĩra mĩoyo. Hũra 0707 762 627. Paybill nĩ 4092409. Account name wandĩke kiugo Golf. Nĩ igongona rĩa gũcangithia mbeca cia kũgũra ambulance nĩyo Charity Golf Tournament tarĩki 14 mweri wa kana Limuru Country Club kuma thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mwathani agocwo. Nĩ ndĩretĩkia atĩ wĩ mũrathime na Ngai nĩ agwĩkĩte wega, Ngai nĩ akũmenyereire na Ngai nĩ akũhithĩte. Marĩtwa makwa nĩ Apostle Teresia wa Irimũ wa Njenga, Apostle Teresia wa Irimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa handiũ, na kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Rĩtwa rĩa kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Twĩ harĩa Kasarani handiũ, stage ya Seasons handiũ, hau niho tũrĩ, na kanitha wĩtagwo Synagogue of Hope Church. Tenda kuoya ithenya rĩrĩ ngũkaribishe ibada citũ cia o kiumia ngũririkanie mũthenya wa Jumatano nĩguo mũthenya ũrĩa ngoragwo na 1-on-1. Ũngĩenda kũnyona, ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, ũngĩkorwo wĩna ibataro rĩaku, mũthenya ũrĩa ũngĩcemania naniĩ nĩ mũthenya wa Wednesday 1-on-1. Ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa tũngĩonana, nĩguo mũthenya tũngĩhoya hamwe, na nĩguo mũthenya ũrĩa ũngĩnjĩra mabataro maku mothe. Every Wednesday. No ũcio noguo mũthenya ũrĩa wa deliverance. No ũkorwo wĩ hau, you feel I need deliverance o mũthenya wa Jumatano,
niguo tukoragwo na deliverance na Ngai nĩ atũrathimĩte. Mũthenya wa kiumia nĩ tũkoragwo na ibada ya kĩrathimo mũno, ibada njega kumia kĩroko thaa 3 kinya thaa 7, kuma kĩroko thaa 3 kinya thaa 7 nĩ tũkoragwo na ibada ya kĩrathimo, na ibada ĩkoretwo ĩgĩaka mĩtũrĩre itũ na njĩra nene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngwenda gũcoka hau ngwĩre Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega. Twĩna kanitha witũ wa Nairobi lunch hours kuma mũthenya wa Jumatatu kinya mũthenya wa Jumaa, lunch hours from Monday to Friday kũrĩa mũciĩ wa Nairobi, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mũtugi. Ndĩrenda kuoya ithenya rĩrĩ ngũkaribishe nĩgetha wĩigue kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wa kanitha wake, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Itanaingĩra ibada nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa support yaku, nĩ tondũ wa kũrũgama na program ĩno, na nĩ ndĩrahoya Ngai nĩ tondũ wa partners othe ya program ĩno, Ngai athi na mbere na kũmarathima, Ngai athi na mbere na kũmatheremia, na Ngai athi na mbere na kũmeka wega. Nĩ ihoya rĩakwa mbere ya Ngai atĩ we ũrutaga indo ciaku nĩgetha tabarĩra ĩno ndĩkanage rĩera-inĩ. Ngai ndakanareke mũthenya ona ũmwe thauti yakwa kũrĩa ĩkinyaga magũrũ maku makaremwo nĩ gũkinya. Kũrĩa guothe tũhunjagia na thauti yakwa ĩgakinya, nĩ ndĩrahoya Ngai magũrũ maku magakinyanga na magũrũ maku magakinya mabũrũri macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na kũrũgama na niĩ, thiĩ na mbere na kũrũgama na program ĩno kũgerera namba icio ciĩ screen-inĩ yaku, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ũngĩkorwo wĩna ibataro ũkwenda kũgayana nani, no ũhũthĩre namba ĩyo ya thimũ ũnyandĩkĩre message na nĩ tũkwaranĩri nawe. Namba ĩyo ya 0722 337140 0722 337140. Ũngĩhũthĩra namba ĩyo nĩ ũkũnginyĩra, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu gũtũtegũte mahinda, karibu sana ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nĩ ndĩretĩkia wĩ tayarĩ kũigua kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa Mwathani agĩkĩrĩte kanua-inĩ gakwa na rũrĩmĩ-inĩ rwakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũkaribishe kũrĩ ibada itũ ya ũmũthĩ, na ngwĩre kiugo kĩa Ngai gĩũkaga nĩgetha gĩtũkũrie ũkombo-inĩ na gĩtũrute cioho-inĩ. Ngoretwo ngĩaria ũhoro wa ihingo, ngoretwo ngĩaria ũhoro wa ihingo, na nĩ nyonete message cianyu nyingĩ mũno iria mũnyandĩkĩire ũhoro wĩgiĩ ihingo na ũrĩa Mwathani arathiĩ eguũranĩtie kũrĩ andũ ake. Ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ na mbere na topic ya ihingo. Bwana asifiwe. Na nĩ kũrĩ ihingo mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kũrĩ ihingo cia cuma. Andũ angĩ marora mĩtũrĩre yao, marora mbere yao, monaga ihingo, no ti kĩhingo kĩa mbaũ, kĩhingo gĩa cuma. Andũ aingĩ makoretwo makĩnja ni apostle nyonaga kwĩna ihingo cia cuma mbere yakwa, tondũ na ingĩgeria kwenyenya ũguo itienyenyaga. Maũndũ makorwo marũgamĩte, gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Ihingo cia cuma ikoragwo irũgamĩte mbere yakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha tũhũrane na ihingo ciothe cia cuma iria irũgamĩte mũtũrĩre-inĩ waku, iria itũrĩte ciĩ kĩgeranio kĩnene mũtũrĩre-inĩ waku, nacio nĩcio ihingo cia cuma. Bwana Yesu asifiwe. Na tiwe wa mbere kuona ihingo cia cuma mbere yaku. Tiwe wa mbere kuona ihingo cia cuma mbere yaku. Ona Israeli nĩ monete ihingo mbere yao, na citiarĩ ihingo hũthũ, nĩ ihingo cia cuma. Ihingo cia cuma ikarũgama mbere yao, mageria nĩ atĩa gũkarema. Bwana asifiwe. Example ĩmwe ngwenda gũkũhe nĩ hĩndĩ ĩrĩa Israeli makinyire iria-inĩ itune. Rĩrĩa makinyire iria itune, mbere gũtiarĩ na njĩra. Rĩrĩa marũgamire hau thutha, kwarĩ na andũ a Misiri mamaumĩte thutha. Andũ acio marigicĩirio nĩ ihingo, mbere yao marĩ na kĩhingo gĩetagwo iria itune, iria rĩarĩ mbere yarĩo. Matingĩaingĩrire maĩ-inĩ, mangĩaingĩrire maĩ-inĩ no kũmerio, no gũthira mangĩathirĩire maĩ-inĩ, mangĩacokire Misiri